O niguo maundu marahanaga muthenya wa ira itura-ini ria Nkoroi mwena wa Ngong. Nyumba iria ciothe ciakitwo kuria reri ya kiri wiragirira ikimomorwo imwe kwa imwe na gutiga ikari matari na gwa kurora. Muthenya umwe thutha wa umomori uyu gwatinda mihango mingi o ta ya gaturu hindi ya mahada aria maramomoreirwo nyumba ciao makigeria gwicokaniriria makeyethere imamo ingi thutha wa kurara heho-ini tarori namo matinga magitengerania na mahinda maria matigarite makiaragania kuria miako yo irari niguo waki wa reri uthie na mbere. Mimi nikapiga nduru. Sasa kupiga nduru nilistukia nimepiga nduru na nimeanguka. Mimi kutoka hapo sikurudi kujisikia tena. Nikawekwa kwa gari nipelekwe hosi. Ugerera mucio hahari. Turaheirwo hau garage-ini ya gari. Mutumia ucio araheria gari parking nyine. Aratuhe turaiga indo citu ciothe hau. Turaire twakitie kamwake turaire tugiota. Kihaki yao kinene ari kuria mekurora na wa kumateithia gukinyira kihoto kiao kuona makoretwo makiinio gicandi wabici-ini cia thirikari. Ni ndi haha gatigati neighbor yakwa karihwo haha ungi akarihwo mwena uyu ungi riu ucio ni ukora turamba kurigwo ni wa muthemba uriku tondu andu aria riu twari kindu andu 80 haha neighbor ciakwa aria tureheraga area no itigarite micii ta 10 riu micii ta 10 ri nikio rona magitwika uguo tondu riu andu 10 atiri ndu tungikona hinya wa kunyitana yani tutiri ndu tungihota kurugamia tu andu 10 athia kombore nyumba ndarevangitio uguo aria angi marihitwo mbeca magathi makagura migunda na magatigwo mathina-ini. Hiyo ni kaburi ya dada yangu iko pale. Tutawatoa jamani, tuwapeleke wapi? Hatutawapeleka mahali tumeenda kukondesha hizi vitu. Hatutaenda kukaa na wao hapo ati mpaka tugojea watu watulipe ati ndio ili tuwaweke mahali wanafaa. Hatuna hata hiyo pesa ya kuwahamisha angalau hata kuwapeleka Rang'ata. Amwe makioneka kwaga gukua ngoro na kugeria kugariurania kuria nyumba ciao irari monekana gwi kindu gitigarite kingimateithia. Riu andu aya ri tika pamangi agituha irabia. Kihoto kiragwo kiunago ta mugete no aya maroiga kiao ni ta kirathererire na rui mwihoko wao ariete president nie kuingirira ndugama no iyo na gutigirira gutire mundu watunywa githaka giake.